Arutani arĩa mathomithagia grade ya 7 nginya ya 9 mũtaratara-inĩ wa mathomo ma junior secondary kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maumĩrĩte kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa gĩkĩro gĩkĩ gĩa gĩthomo, kwĩrũgamia na kũgĩa na ũrũgamĩrĩri na mĩbango yayo kĩũmbe. Ĩkorwo na ũrũgamĩrĩri wayo kuma principal na deputy ao na arimũ arĩa megũkorwo me rungu wa wathani ũcio wothe, nĩguo na tũgĩthiĩ na mbere tũgĩka maũndũ tũgakorwo tũrabuata one leadership na nĩ tũkũhota gũtwarithia maũndũ maitũ na mbere wega, na mwana wa Kenya ĩno ũrĩa wĩ junior secondary school nĩ ekũhota gũteithĩka. Tũtingĩingĩrĩra 2 ya natharĩ, tũtingĩingĩrĩra 6 ya primary. Koguo rĩ, ona 3 ĩno rĩ ndĩagĩrĩirwo kũingĩrĩrwo na 3 ĩrĩa ĩngĩ ya senior rĩ ndĩkũingĩrĩrwo. Arutani aya marauga matikoretwo makĩingĩrana wega rĩrĩa matukanĩtio na arutani arĩa mathomithagia gĩkĩro kĩa grade ya mbere nginyagia ya 6, makiuga ona arutwo nĩ matiganĩte kĩmĩaka na ũguo gũthomithia na kũmaramata gũkamaritũhĩra na gũkamatukanĩra makĩria. Nginya muonere wa maũndũ wa ciana ici ũkorwo wĩ ũrĩa wagĩrĩire, tondũ ona tũngiuga ona nĩ gũthomithia ciana ici gĩthũngũ tuwe o subject ta ya gĩthũngũ kĩrĩa ngwarĩria mwana wa junior twĩ assembly nĩ tofauti na gĩthũngũ kĩrĩa ngwarĩria mwana wĩ natharĩ na primary. No rĩu twatuĩka rungu rwa iburi rĩmwe nĩ tũgũkorwo tuhĩtĩirie mwana ũyũ tondũ tũkũmũrehe thĩ handũ ha tũmwambatĩrie. Rĩu mendekithĩtie kũgĩa na ũrũgamĩrĩri kĩũmbe wa gĩkĩro gĩkĩ kĩa mathomo na wabici ciao kĩũmbe, na nĩguo mahote gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ wa mathomo ta ũrĩa wabangĩtwo nĩ thirikari ĩgĩkĩra na ĩkĩanjĩrĩria mũtaratara wa mathomo ma CBE. Nĩ mũno tũngĩkorwo twĩna iburi ritũ ta junior school nĩguo tũhote gũcokanĩrĩria meciria ma ciana ici hamwe, nĩguo tũhote kũmove wega, tũhote gũthiĩ na mbere wega na mahote kwĩendereithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.